Ngatho cia mwanya muno makirimirwo Inooro TV hwaini wa umuthi agakunyita ugeni thiini wa tabarira ya wonjoria na Uthunduri njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge ngwiraga ndi mwonjoria namba imwe njerete thiini wa kaunti ya Laikipia gatungana na muthuri witagwo Martin wa Maimba athondekete macini ya kuhura kagoto karia wakite nako kana karia wanona andu makite nako reke nyingire gwake andaririe makiria ciigi macini ino yake athondekete ya kuhura kindu gitagwo kagoto. Bwana Martin kwero atia uri okuo macini iri voka wa mendirie iri okuo tutikeingirei undaririe makiria ciigi macini ino yaku nigetha ngena gutawukirwo hihi wa mithondekirie atia na hihi ni maundu mariku macio kana weciria ata gukorwo ugithondeka macini ya muthemba ta uyu. Macini ino uria ndamithondekire ni guthie gwa scrap na kugura macuma, na macuma macio maingi matiendagio goro, ndamaguraga na raithi ngiuka ngimanyitithania macuma macio ni nyitanitie tondu ina tupati tuingi, na kia mwisho ngaka ni ngeretie gwaka ngathie uguo ikaraga kuruta wira ngacokera kinya riu ngiona ina wagiriru ta mweri na nuthu uguo muthiru. No nyende hihi undaririe murutire wayo wa wira kuma kiambiriria nginyagia muthia hihi murutire wayo wa wira ukoragwo uhiana atia? O munene ni guthia kagoto, mahiga ngarogota ta guko gwakwa mugunda mahiga ni maingi muno, ni njukaga na mahiga macio haria nakehete wira makanyihanyihia mahiga macio, manyihia riu magacoka magaikio kiraca-ini, kiraca nakio gikaruta me kagoto, na kagoto kau ni nyendagiria customers kuri andu makaga manyumba mao, kuri magukoroga ithima, koguo ni gathiaga hakuhi o muthenya o muthenya. No nyende riu gutaukirwo hihi tupati twa macini ino yaku umithondekete atia twitagwo atia na njira muthemba ta ucio? Macini ino part yayo tu parts nyingi, no tungianjiriria na part ya haria hathiaga mahiga. Ni hakoragwo na mwena umwe utako move uria ungi ni umuvaga, ithia tari magathi uria menjaga magathi mwena umwe ni uthiaga no uria ungi ukoragwo ri stationary, koguo ihiga riri riukaga rikahihinywo ni part ino ira move, ya hihinya rienyuka rikaumira na guku thi. Na parts iria huthirite ni hari shaft ikoragwo ho, shaft yetagwo eccentric shaft, iyo ni werutaga wira uria munene biu, ngacoka ngamekira kiria fly wheel, ngwiciria na part icio igacoka igakihiyurio ni itinga na propeller na PTO shaft ambaye ihiyuragia propeller nayo riu ikahiyuria system yothe. Ndona haha hena maguru thiini wa macini ino, ndona ngatari maritu muno, ni makukura ni mangari kana ni manako maya? Maguru maya urona haha maya ti magutuma ati githie barabara, ici ni weight cieho na itagwo fly wheel. Fly wheel ino ikoragwo na weight, ni maguru maritu muno mekiritwo weight thiini, ni matumaga gikihote gukiraci mahiga na ihenya na itinga rikahuthirwo. Ndaikia maitho ndrona haha hena reri ithondekete macini ino, ni reri cia muthemba uriku na ciumite naku kana ni ciaki thiini wa macini ino? Reri iria ciakite ni reri strong muno tondu nicio inyitaga kinyamu giki ni kihuthagira force nene muno kana hinya muingi wa kwenyuranga mahiga, koguo kinyitagwo na cuma nditu round yothe, kona ciothe inyari no nginya wikire cuma icio nditu, plus ici nacio cia kwenyuranga mahiga nacio ni cuma nditu ambaye cithondeketwo na steel. No nyende na njira nguhi undaririe hihi muthenya umwe kungigatuka ri ukoragwo hurite kagoto kaigana atia kungigatuka? Hari muthenya ni hotaga guthia wheelbarrow ta 60 uguo kana cubic meters inya per day, ambaye cubic meter imwe tutaraga na wheelbarrow 15. Andu aingi hihi Martin ni makona mawabici marokaga ciao rucini ringi kwe cihanda thaa igiri akiumagara agithie wira-ini wake,
hihi we handu rokaga kana hihi haha niho wabici yaku ikoragwo oro muthenya? Ndire wira ungi nie ndutaga, wabici yakwa nĩ ĩno ya guthia kagoto, tigati riu itinga kungikorwo kwina wira ungi wa kurima itinga nĩ rithiaga, no nĩ ndireciria uria ingigura macini ihiuragia rio itinga rigathii mawira mangi. Na njira huthu kaingi mundu akiambiriria undu kana thundura kindu ri athunduraga na muoroto wa kuona kanyamu. Ino yaku ri he kindu ikuhoyaga kana hihi hatiri kindu ukionaga? So far by now macini ino nĩ irihite tondu kagoto hurubaru imwe nĩ tukwendia na ringi 150 kuringana na grade 120, kwoguo hari muthenya 7,000 citiagaga. Riu ungitua kuruta arihi aruti a wira nao kiria kumariha ni ukuona ni ugutigirwo na ciaku 5. Kwoguo ndionaga wira uyu uri muru, ni mwega na ni hotete kuhe kinya anake mawira. No nyende kuigua ciugo ciaku cia muico wanakora andu ethi machoeji gutikiri mawira na hihi makaga gukorwo ringi nio mataragithundura maundu. No nyende kuigua ciugo ciaku kana ciugo cia utaro kuri o kuma kuri we. Nie ingiuga mundu ungikorwo na kareciria ga guthondeka kindu ta giki uguo kana o kindu kingi, reciria riu ni arikire muno meciria-ini make na agerie guthondeka, na no tuteithanio na mundu angiuka anjuria ndingimunoha uria athondekete nyamu teo nigetha tuhote guthondeka miturire itu. Ona anake anini mangienda, mundu wothe ungienda guka kana ona ari na ka idea no oke tuteithanie nako. Ni ngatho muno bwana macini tondu macini yaku ya mega ni ya kuhura kagoto. Na wona wathundura ingi unjite nigetha ngire andu ruragithi na mbere na gwika. Ni ngatho cia mwanya. Inooro TV gwicana wake ibira uria mundu gwitwo macini eka guku mwena wa Laikipia County ni we igurano wake na macini yake ya kuhura kagoto uria koragwo ihana. Gwira wona kaundu he bata wicirie uria unjiga kuria.